Mundu akaima mai na njira ciothe na njira ciothe na ho igua andu makiuga atiriri ati mundurume akua ri ati anga kiga nikirugamaga kiga gitirugamaga ati tondu nikia gia thakame kirugamaga tondu nikia gia ndawa ino tondu penis niguo kio kiga kire kia mundurume kana kia mundu kia muriko na masosi nyingi muno ni uguo ndioi kiga gekira Wacha rwachokire kiga kia mundu meri nikio ikoragwo na masosi nyingi muno na hindi ria ndawa ino yoka hau ri ni gitendaga kurugama tondu nota uria thakame giuka tondu gikirugamagiyo ni thakame ndugathake na kiga kirarugama na gitiri hindi na gikehanda uguo ndeka 30 ndeka 40 kandi kio ndo amakuaga akuagira rubu wigua bakiura ati arakuire ni another soldier tata kio tondu riu ri nyamu icio citago blue pill ri citengeragia thakame na thakame yatengera ri kiga kire muno kirabatara thakame ri ni giki so riu thakame riu pressure yongerereka ki handi riu hakoragwo he cuma riu gikua akua ki no ri ona embalming ndawa ni etenda gukuthia hau muno tondu hena maso nyingi ni kirugamaga na nginya sperm ni cikuma hindi no mwaka embalming mugucoka mukihoreria atia kakirahorerio kai maudira yikara gukinya mathiko ikara gukinya mathiko ticiothe mundu akomete ithanduku ticiothe no ukiri maika makihoraga mahana uguo aingi maturakanu kuri ciohoreraga no gukiri maikaraga uguo kiamane kimwe ai kitole moja one time tole moja magua me one time ndigukua guthikwo mathiko me one time mundu kuwa meri mathikago me one time kuri mathikago me one time now that depending na haria kwira na haria ekiro embalming ri ne duration igana ati iyo ni determinaga kana kiga kiekiro ndawa ni kirihora kana gigukua kihana uguo na ko ni mundu meginya sperm ni cigukiuma uguo njigua andu makiuga atiriri ati mundu akuona nginya sperm ciume sperm ciumaga tondu ati ni akua ciumaga tondu ni ko embalming na ko ni musitaga andu testis ni cia cokanirira cikihigwo mai maria me mwiri so no nginya maume uyu area yo kane ni itheranĩtie ukira guku kungi tondu ema ni ndagitari tondu the information iri na review no tutiui araheana maundu kwira gwatianga ndika no igwa studio kirwa ati andu amoshari ni mahiukagira muhiki muthaka mangiona oka ate hatahorete wanaigua ndeto icio sai on the mates those are stories acio ni ngara tondu tuka gikuyu ni ici we muici ithe wa muciare riu ndigukio dikio woria na rego ere kuyo ni made icio those are made gutire mundu gikoma ni wahikima kiringi gukumani mahana mayatheru everywhere wahiki aria wamekira embalming ni mekurugama kana nao megũikara mahana ati asa mutumia sawa Nidakugeithia muroreri wakwa ninjetagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo nyine ni brand ambassador wa kambuni etagwo Findrad Properties Limited ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia burati cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County guku ni kiharu kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro tutirakwira kundu gugukura turakwira kundu gukurite kundu gwikiritwo mai gugekirwo barabara gugekirwo thitima mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe we hau
nĩ wendaga kũndũ ũngĩ invest, wĩ hau nĩ wendaga kũndũ ũngĩaka, wĩ hau no wende gũkorwo ũkĩ invest na andũ a mwanya mũno, andũ a goro mũno, andũ metagwo Finerat Properties Limited. Hũra thimũ ĩno 0768889923. Once again, hũra thimũ ĩno 0768889923. Waranĩrie na CEO wa Finerat Properties Limited, wĩgĩre ng'ũndũ onawe ũkorwo wĩ arĩa megũtarwo mena mũgũnda. Twaria. Thank you ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyita ogani thiini wa tabara ito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ati ni uthite na mbeko kigacira thiini wa maundu mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagira nije to gwa karaja MC mubui wa bari ya marigo uratamukire mukwe kumogia moko etagwo Pamela Gardens guku mwena wa Murang'a kundu kwe ugiko huruke na family yaku na arata aku ni handu hathaka muno opposite night life ya Murang'a wikuruke hau thiini hau ni moko etagwo Pamela Gardens mwena wa Murang'a ukoragwo ri ni uricera wone maundu mothe tukwiraga tukurehagera tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu niki gitumaga twitwo the Murio family, the only family with positive vibes to yandu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu akarirugano rwake kuringana uria angiona kwagirire na maundu mothe no mekwagirira nona wagagurikira ndu betagwo Finerat Properties Limited ara ni endia broti guku bururi-ini mimi wakwenderia broti njeru mwena wa Murang'a Kambiro gikigwo kwa gwitwo mwena wa Murang'a Kambiro wa Kiharu umenya ni kuga ati kuu kwina barabara kwina mai kwina thitima no rindi ni ukurite na njira njega guku no uke wake wikarage kuo no ukahota guthomithia ciana ciaku buri kinya kwina mai ma kurima so maundu mothe ni marumbitwe na njira njega. Phase 1 ni turamiugire bye bye riu turaingira phase 2 ira tuko tukembiria kiumia kirikite ni kwenda gucokeria ngatho ra maranyitani hamwe na ithuĩ tinde turari na phase 1 riu tukigira phase 2 wetikire gutwana hamwe na ithuĩ nigetha wetikire gukorwo kigira broti kumwe na Murang'a County otoguo ndakwira turakwenderia kundu gukurite ti kundu geterera gukure ni kundu already kurikitie gukura itikira na ihenya ukorwo kihurira CEO wa Finerat Properties Limited Mr David Thogo nigetha wambirie journey yaku ya kuigira na mugunda buku broti cia mbere especially tukebe phase 2 na we ukorwo kiambiriria gukorwo ukibuku broti cia mbere na maundu maku mothe ni mekorwo memega. Namba ya David Thogo ni 0768889923 nigetha maundu maku mothe makorwo marumbuitio na no gukwagirira. Finally nigetha tukorwo tukinyitanganire tuna muthenya umuthi ni gagurikene nimetagwo Phoneplace Kenya marakwe ni hinde ya kuria gucenjia thimu yaku season ino turakurikene tukumithia ni ati ungicenjia thimu gwa Phoneplace maundu maku ni marumbuitio na njira njega turakwira wagura thimu twakwe accessory for free wagura thimu twakwe accessory for free. Number 2 ukaingira thiini wa draw wagura thimu already ugure thimu ni uraheo ga ticket karia urihuraga uguo nigetha tukirikiria mwico wa mweri uyu ni ugakorwo ukiingira thiini wa draw ukorwo ukihota thimu itagwo thimu ithatu na accessory ta ithatu itikira guteng'ena ihenya gwa Phoneplace kwina discount mwaki nigetha ukorwo kigura thimu yaku na ihenya muno tura kungiteka no kiingira thiini wa draw ira tuko tukiingira thiini wa mweri uyu ugakurikirira tugo kuria Bazaar House first floor wathi ku gorofa ya mbere ku nigu tukora nigetha wambire kwa ni hamwe na ithuĩ na basu cia thimu ni ciratuka hau uguo nigetha maundu mothe makorwo memega soon and very soon big voices ni cigukorwo cigĩũka na tũgũkwĩra wagũra thimũ ni ukorwo wina chances ya gukorwo ukirengerwo nigetha ukiingira kuria big voices at least ukorwo wi umwe witu. Karibu sana. Thank you Ndaiga Githuki aigire uka gututisa na karendi hai segei no ambe wini the wa muciare Satire cikiragwo ni anake satire cika eno hoiti ni rakugia aya. Thank you yes you look smart wathi muno nie ndeiguire ndiracemania na nginini icio kiroko oigo uke ukiona wewe kioneke no no musabani wairi mundu era mundu mugi rani gwetua kimoyacio gwetua nginini jamania na inyui usabania na ithuĩ na gairetu kure kongo gwa Karanja makiwa he gaka gacati ni kagira na ndukienda uguo ni njui nie ndumajira nduta igoti ndwe nie na ningire muthuri muthuri ndangirigithanio na mwana riu nie njukite mubuto wa gitiri na gati ya muthemba uyu no akora no makona nie na nde mundu wa wira
mĩgũnda-inĩ. Hena ũrĩtagwo Njukiga atiriri. Ũyũ kĩgwa mũndũ ikara gĩcai gũtirĩ wĩra ũngĩaruta nĩ kũrĩma. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. We mũndũ atĩ mũndũ akũrĩ wĩ kũrĩ Nyahururu ũkamenya tia ũtira kũmũnĩkie wĩkaga kũu. Nĩ kũrĩma. Wĩ kũ na ũkwa methu na Ndarua. Nĩ ũguo. We nĩkĩ ũikaraga kũ? Niĩ ndigĩikaraga taũni ĩno. Ĩno ya Mũrang'a. Nĩ kũrĩma. Niĩ ũhoro wa ũrĩmi. Aca. Niĩ nyendaga gĩtũngũrũ gĩkangora kũ? Gũkũ tonake mũtumia wakwa nĩ njiguaga akiuga gĩtũngũrũ no mũkarangĩre. Akĩmenya nake nĩ acanũkire. Gĩtũngũrũ nĩ thoko. Andũ agĩcagire nĩ amarekĩra cati ta irĩkũ. Akirakira agekĩra cati ta nĩgetha umĩra rĩ. Akĩongerera tũtiki. No me rĩu ahiki nĩ marenda ta ũyũ. Ni na thaa ici cia mũthemba ũyũ. Ni tarĩu mamuonete matigũkuĩra haha mũno. Nake akĩrĩgua angĩenda. Aya megũkũ university. Matiroka haha manyingirĩte. Rĩu akararaga na chips funga. Ni angĩ makĩũragĩra haha ta waru nduge. Gĩtheke witũ. Nĩkenagia nĩ ũrĩa ũrekondaga show. Ũkenagia tũwahonokire mũnini. Nĩo makũmũtegũra. Mũico-inĩ mwanake akainũka atarĩ kĩndũ na ndawa. Wega. Gwĩtagwo nĩ rĩrĩ nĩ kũmbanĩrwo. Kũmbanĩrwo nĩ ahiki. Ĩni. Nĩ ũkũmbanĩrwo. Ndeto ndaiguĩte na mũthuri ũyũ ĩ. Mũthĩte wĩtha wa mũciare. Twamũtaga JM nĩ kũmũnania. Rĩu nĩ akũrire thĩinĩ wa mũciare. Na rĩrĩa ũramũrandũra ũkamwĩta ithe wa Kariũki. Kana ithe wa Consolata. Kana ithe wa Njeri. Ngoya Consolata kĩmũnanirie. Rĩu ndĩ igũgũ ta imwana iria imwana gĩcagi mũngĩakorwo mũrũgamĩte na mũirĩtu rĩ. Nĩgetha gũthũkaire gwĩtaga ithe wa Njeri wega. Nĩgetha mũirĩtu ũcio ciani ũhikanĩte na ũhikanĩte. Nĩgetha wehererwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩkwaũke. Rĩa kũrindi mubonga. Nĩgũcina mbica. Tũgĩtũgeithie. Niĩ ndĩ na kaũru mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ, mũndũ gwĩtwo Gĩthukĩ. Na nĩndageithio na rĩrĩ othe agũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja gakĩmũra karibuni sana. Niĩ njagwo Chege JM mũnjiro wa mbarĩ agacoka rĩtwa ndirĩ ndĩragarũra ndirĩ kĩndũ ndĩongerie kana ngeruta nĩgetha njũke ndĩmũmakie. Na kĩ? Ndokona mwĩrĩ mũtheri. Ũrĩa ngoragwo nĩ ũndũ ndĩongereire kana ngaruta. Ona bata ti kũgũrĩrwo ĩ. Ta kũmbĩrĩrwo. Bata ti kũgũrĩrwo ta kũmbĩrĩrwo. Rĩu nĩ hau nĩho Gĩthukĩ arĩ. Ona gĩkĩraga cati gaka. Ndĩombĩrĩrwo. Kũmbĩrĩrwo. Kũmbĩrĩrwo. Bata ti ũgũrĩrwo ta kũmbĩrĩrwo. Rĩu kũrĩa YouTube rĩo kuo. Kũrĩa YouTube rĩo kuo. Chege JM Media no ndĩraina no ndĩrarehe content maũndũ mangĩ merũ now and then. Na ngakĩrwo na eroreri agũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja karibuni. Mũciĩ wa Chege JM Media nĩ twendete ageni kũu gwitũ. No ũndũ ũrĩa mũnene erori mangĩtũteithia naguo nĩ gũ-subscribe YouTube citũ, channel citũ nĩgetha na ithuĩ tũkũre. Magashare kĩrĩa makora ho nĩgetha mawĩra maitũ mathiĩ na mbere na gũkũra. Na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda gũtũhũthĩra. No ũrarekondi show? No tũrarekondi. Kĩgeithia mwĩroreri. Ndakwĩithia mũno mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja. Na mũndũ wĩtagwo Sama Pesa. Ngũgĩ anjĩrire andutire irima ndamũrutire irima agĩcoka. Sam nĩ ũrũkoraga kamera-inĩ. Behind the camera. Behind the camera. Ndamũcokeria ngatho tondũ no tũgĩthiĩte wega. Ndiratanya ihinda ta last year ihinda ta rĩhega show twekĩte nawe. Na kuma hau no tũgĩthiĩte wega rĩu tũrorete andũ 50,000 subscribers. Na subscribers 50,000 ti andũ anini ti andũ erĩ. Video tũrĩgĩte gwĩka nawe haha. Ndonire subscribers 1,600 ũguo. Andũ 1,600 ti andũ anini. Ti andũ anini. Rĩu ngĩtaraga thabarĩ kau ĩ. Ũguo gwaku to ngĩrũmĩte ngĩkagĩra mwena ũyũ. Na nĩguo wega. Ũmenya atĩrĩrĩ kũgwatĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mwaki ti kuga waku nĩ wahora. Tarĩu we content iria ũrehaga niĩ ti yo ndehaga. Ũrĩa Chege ekaga tiguo niĩ njĩkaga. Kĩrĩa tũrabatara kũnyitanĩra tũrĩ ithuothe tũtindĩka tũkũranie. Na twacokia ngatho mũno. Mwĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩa gwa Gĩthukĩ wa Nyokabi. Mũsubscribe, mũshare, mũcomment na ugio kaundu na ndire mũru athuri aya nĩo manjambagia. Gũtuĩka atĩrĩrĩ mũthuri ndarutagwo igũrũ. Ndangĩrutwo igũrũ. Nĩkĩ? Eragwo ndangĩrutwo igũrũ tondũ wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ igũrũ rĩ nĩwe ũroiga. Tondũ we ũgwĩcirĩtie atĩ ithe ngũterere uge mũthuri ndamĩaga mothe.
Ikana urehire. Kauraire ucoire. Koraire ndurika ya mundu. Ya mwana. Na niwe ruragirwo kinya ni athuri. Na kiu ni gikuyu. Kiu ni gikuyu ndahititie. Proverb. No na proverb ri. Kuri imwe itakihuthagirwo ningi ndungiuga kurehe oro wa mai. Ni amundu. Na ni chano yene. Ate uga ne thimbo atoraiguire thimbo handu. Ate ndaiguire thimbo handu ate mundu amia mothe. Na ni kwene. Ni muthuri. Na ndothe ni marerorera. Niguo turau mundu ongiuga atia. Muthuri ndarutagwo iguru. Uguo ni kuga atiriri na gikuyu kiega. Ni kuga ati gutire hindi athuri eri mangithamaka ihinda rimwe. Kana ukieherie mundu ukwaragia umwehererie microphone kana umwire akire o uguo rudere ni hari gacira karia kega gakumwira akinyie ndumiriri hau egukinyetie akoniro na niguthie overboard kwa muhano taru gikoine tuga atiriri mithegi eri ndirugamanaga muthegi uri urugamite eno engi othe ni gukoma uyu ungi wokira ugokira thimo ne cigutwarana na ati muthuri ndarutagwo to ithuĩ agũkũ tũrĩ andũ anini na tukirwo tũrĩ andũ aganu ithuĩ tũreciria rĩu nĩ andũ muthuri ndarutagwo atarĩkĩtie atonanĩte kĩmwĩrĩ akaigania akanyotoka hau hatirĩ ũhoro wa kĩmwĩrĩ nĩ waganu wĩ meciria-inĩ manyu na mũgakorwo mũrĩ andũ ndũrĩka cia andũ ona kanitha nao nĩ kĩgeragia ati muri wa honoki rĩu ndiũĩ kana second ũyũ muthuri hende arutaga wĩra mocarĩ ndiũĩ nĩ arutĩte wĩra mocarĩ kamũhe ũhoro we gwathirie atĩa nĩgetha nĩ arutĩte wĩra mocarĩ atanatuĩka content creator rĩ atanoka gũtuĩka mũtangathi rĩ gĩthuki ekĩte mocarĩ science kũ we nĩ wĩkĩte mocarĩ science kũ oguo kugĩte kũ nakĩra mũri we nĩ wĩkĩte kũ ona tũtarĩria atĩrĩrĩ cegeri wekorire atĩa nĩwarutĩte wĩra mocarĩ wekorire atĩa mocarĩ what happened mahinda maingĩ mũndũ nĩakoraga agĩkorĩa atendete nĩ ũndũ wa thĩna korwo hau niho ũronera gĩa kũrĩa nĩguo that is true ũguo nĩguo gwathire niĩ ndarĩkia form 4 rĩ nginya mbie hau ĩ nathire mwena wa Naivasha no rĩu mũthuri ũrandwarire Naivasha ĩtagwo Peter wa Gĩcohi rĩ anjĩrire twathiĩ kũhũra mbica iria-inĩ na ndĩtindaga boti igũrũ akĩhũra mbica na akĩra guka witũ ũguo na guka agĩtwĩra mata gĩthũri akĩnjĩra thiĩ thereme nginyĩte ngĩti cũcũ akĩnjĩta akĩndwĩra mata moko akĩnjĩra mbeca iria moko maku bahute cigĩka atĩa cikarũma moko rĩu nani rĩ he kairĩtu ndarĩ nako hĩndĩ ĩyo hĩndĩ no gũtuĩrwo mata ũgĩtuĩrwo mata wĩra kairĩtu na icokeirwo me arehe ũhoro gĩtũĩ ũhoro watuĩrwo mata ena kairĩtu wĩnako rĩu ngĩmenya ngũgera kwao ndĩkere niĩ ta ngĩcagire ndeka atĩa ndauma no nĩ kuha ndauhaga nderutanĩirie mũno gũthiaga kwao gũtinda njimbo kũu ngĩcimbithia nyina nkĩmenya rĩu we nĩ ngũkwĩra niĩ ndathiĩ Naivasha hena ũndũ ũngĩtiga gũcimba ume kũ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ona mũtirahagi ũhagwo nũ mũtirakisi mũtige kisi tondũ gĩcagi nĩ werũ-inĩ nĩ kũndũ mwĩroreirwo nginya nĩ andũ me mũrĩmo ũrĩa gũtikizaragwo akamũingĩrie mbembe-inĩ ũmenye gĩcagi hĩndĩ gwakora kawaganu ũkĩingĩra mbembe-inĩ karitha ũrĩa akara mũndũ nĩwamĩtĩire kĩmũndũ rĩrĩ nyonia kĩmũndũ Facebook rĩrĩ kĩrakicĩra mũhiki mũtĩ-inĩ ũguo kaira ũguo mũirĩtu ũyũ rĩ rĩu nĩwamuhaga rĩu ndarĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe rĩ no ngekũnja hau ta kang'eri no rĩu gũtiagĩkinyanĩire gwĩkũnja ta kang'eri nĩ kũrũma nĩ rĩ mũndũ akoragwo ahana guoko gwaku no kwĩgonyeha gwako kwĩna ihĩndĩ gwaka no rĩkũremwo nĩ ni
Okay. Mundu akawa hana kiria. Kang'eri mwirori ko ne kanyamo karia gatua nyeki. Eni kare tugucagio. Kagucagio guo. Kahiu karia ge kigoci. Guo. Ni kwetwo kang'eri. Riu gatigete kang'eri. Riu gicagi tutiakiragia wari na muika riu ri. Urenda nduike kang'eri ri. Hi mundu cijagani tugucie kiwega. No riu undu ucio no atheremete kuri anake. No menya hindi anake agicagi ni ndahota guthio na kwira mwiritu ni arenda Ni ndangimwira. Wa muria ni urahe. Ti ni urahe. No urenda nduike kang'eri ri. No atwa mora urenda nduike kang'eri ri. Ndio nake ne kunyitara ngojino. Ndi akumenya. So na what happened kigera hao na kimara ni ri. Ndathita. Na nindi kugira riwe riri ugatua matua ri ndari na gathimo getagwo Siemens 25 ka Siemens turia tutururu ni we ni ukamenya ka Samsung na yes ikimwe kanaba na boy no yakwa ikimutigira riu ndathi kuria ri Sunday to ndaumire muci Saturday ri Sunday twarokire wira iria-ini bas Sunday twarokire wira iria-ini wa kuhura mbica o uria gukeritwo na uria ni ndo ingiuma kiuma gicagi no riu undu iteritwo ni riri ati kuma mandiri nginya Saturday ri wire gutithia go iria-ini muthia kuhara kundu ho eje mbica cietagwo paparazzi ici muhuragwo nginya wina mukawene utwararite mathiko gakora ugekora na ni abiro haria na ringi ukuhenetie mukaguo wikiria wina guku rwitu gitu kumbe utwarire kiria na hakiria na ka ngoco andu acio mahura bicogo niki ni gwetha mbia onao no ni ahutu ta ithui tatari wira ni megi kurora riri andu tahura gweta mundu na mutumia wene ri to mici mingi ni guthuka asa riu utigituka ati uri hura bico andu are wakinyirira na nduri andu acio gutire wira ukoragwo wi mwega ukarikia haya githi na mbere riu ri kimenyi riu nie muthenya wakwa mbere kuingira mocarĩ ndaingirite kuhura mbica cia accident my very first day atino wahanika handu ndetwo hau ndathi ndahura mbica ndacoka ndarumanirira na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩigagwo ngĩthiĩ nginya Naivasha mocarĩ mundu keetĩkĩire kuhura mĩĩrĩ iyo mbica kũrĩa andũ mendaga ũguo mwĩrĩ wa uhuru mwĩrĩ wao marenda mbica ya mwĩrĩ wao nigetha arĩa mwana wanyu ahanago ni njega so riu ndahura icio ri iyo uguo niguo rugendo rwakwa rwa kuingira mocarĩ rwambĩrĩirie niĩ ngiuma mũciĩ gwitũ ndiethia wĩra mocarĩ wathia paparazzi ndathia wĩra wa paparazzi na wĩra wa kuhura mbica iria-inĩ rĩu akorwo mwĩna family yaku mũrenda boat riding ngaingĩra na inyuĩ ngamũhũra ithaa rĩmwe moka mũkandĩha 100 I mean 1,000 tondũ mbica twakĩrĩhagia 50 so mũgĩkĩhũrwo mbica gĩbaũ ri you know ũguo hindi no kuhura mbica niguo kuria wira kuria mocarĩ ti kuria wewe ndatumũka mbica weekend niguo arathiria ini Sade peke yake ni ndatumũhure mbica ndahura accident scene ndero rumirira cio he mbica ingi marabatara kuria ndathie ndahura riu ndatuika mundu wa riri mundu riu wa kuhuraga mbica icio actually ni hindi riu mbica irahanda ta irariganira cia mathiko tondu ri makina thimu mena thimu na hihi undu ni uri hinda uthia hetukitwo mahinda riu andu ni marathie makipite off kuhura mbica ona mbere miaka igana ona ri andu mekagirwo mahuragirwo mbica mundu wa nginya agikirwo nguo agithambio agika ati agikirwo ithanduku rigikunikwo rikiohwo you know ati to make sure process iyo yothe ni murono yothe kurathi na mbica albumu-ini haha ni mukiuma muciĩ haha ni mukwirorera mwĩrĩ haha ni gwikwo search ndu ukuhura mundu ngine njaga ni uhuraga that is what they want ndeukiona muciari njaga aca mundu ndangethi kwora uguo na taroretwo kana ciiga ciothe ciho mundu ndumutikithika mundu wanyu oro uguo wa KW no kinyangirwo kuguo riu uyu arakwira atiriri mundu atire thiri ya mwiri murathi guthika riu weri uyu athi kwambia kuhura mbica riu ugacoka ugacikira album wacikira album now
uguo niguo rugendo rwa mocarĩ rwambĩrĩirie. It happened gĩkĩruta wĩra ũguo ta mĩeri 5 mocarĩ rĩu ũguo wetwo ũkahũra wetwo ũgacoka mũragĩthiĩ mũkũ paparazzi icio mũkahũra andũ mbica mũkona nĩ mathiko marĩkũ mena andũ mehumbĩte wega mũkama identify nĩ amararĩra mũno ũguo rĩu mũgacoka mũkamahũra mbica mũgacoka mũkamarũmĩrĩra kwao mũciĩ nĩgetha mbica ici mũmahũrire mũrĩ menderia rĩu identifyaga ũrĩ kũrĩa mocarĩ rĩu rĩ one day rĩ mũthuri wetagwo kũu etagwo Mwangirĩ nĩ arahurũkire last year arahurũka ũhoro warutaga wĩra kũu rĩ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ũrabatariĩ kwĩbundithia kaũndũ haha nĩgetha handũ hau tindaga ngĩthĩnĩka it happened gũkorwo Tuesdays na Saturdays na Fridays nĩguo mĩrĩ yumaga mĩingĩ mũno one of the Saturdays wĩko kwĩna andũ aingĩ mũno mĩrĩ irauma nĩ wika gwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩna gloves andũ kũrĩ icio nĩ hakiri ciaku hũthĩre nĩ ũkaũnyitĩre haha rĩu akorwo kũnyita moko matheri rĩ sawa ngĩkĩra gloves ingĩthiĩ nĩkĩ ũramũnyitĩra nĩ mwĩrĩ wĩke atĩa wĩkĩrwo nguo mekĩre nguo okay ndĩmũteithie nĩgetha kũgeria kũhiũhia process kũhiũhia handũ rĩu atinde rĩu akĩgera harĩa kĩmetha-inĩ eke atĩa rĩ rĩu mũrĩerĩ nĩ mũkũhĩkahĩka rĩu niĩ anengerire gĩoko kĩa mũndũ na agĩtigana nani rĩu nyitĩte guoko na shati agĩthiĩ gwatendi mũkui ũngĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere rĩu niĩ ndatigĩrwo gĩoko kĩhehu wĩkĩre ũgĩtũra kũrĩa akĩnjĩra rĩu rĩ kwĩra na mbere kĩnjĩra rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ ndũke twĩkĩre ũyũ twambe tũrĩkie kĩnjĩra rĩu rĩ ĩkĩra ũcio bunda akorwo nĩ gũkua nawe kwe na tũgũthike mwĩkĩre tire mbia ciaragia mwĩkĩre onawe ũkĩambĩrĩria wĩkĩra shati rĩu niĩ arĩ mũthuri mũndũrũme ngĩkĩmwĩkĩra na okay nĩ ndĩkĩrĩ hana ũkĩonaga maũndũ mothe ũrĩa maragĩthĩ ndamwĩkĩra na ndarĩkia rĩ okay ta reke nĩ other sector kũrĩ andũ mokaga mena ihenya tũthondekerei tũrĩthiaga kũ twĩna ihenya mũbĩa nĩ akinyire kamera rĩu inyuĩ rĩ hena andũ angĩ ta 16 thutha wa kĩrũri wĩ menya kamera rũreka atĩa karehe mĩkũngũ gwĩ 5 gwĩkĩra nguo nĩ ndikĩrĩ na igĩrĩ ũrĩa ndiakĩmũikia 3 we ũsamĩte mbia we no wehere hau akorwo ũcio nĩ mwĩrĩ ũmwe mekĩra ngiri athũkũma 2,000 rĩ yangĩkĩra mĩrĩ 10 akĩrĩ kĩbaũ rĩu kwĩ wĩra rĩu wĩra ũcio nĩ wathire kana ũrĩ okuo ũrute mbeca monaga icio nĩ mbeca nĩ mbeca so rĩu ũguo niĩ nĩguo ndaingĩrire rĩu arabu rĩu na matanya manene mũno ma gũthiĩ university rĩu gũthomera ũmemerekia tondũ ndambĩte ngaingĩra thukuru ya warimũ ngathi semester magaigwo gũtigwo ndirenda tondũ mũthenya ũyũ guka witũ nĩ wanĩngagĩra rĩu ngĩtigana no ũthomithĩtie ndiagĩthiaga gũthomera warimũ nĩ rĩu ngĩigua P1 rĩu ngĩigua ti wega rĩu no aingĩra mocarĩ rĩu ndĩ mocarĩ rĩu ndĩ na matanya na akiri ciakwa nĩ iranjĩra wĩna kĩoneki ũkaingĩra media na ũkĩingĩra media no nginya ũkorwo na degree ya ũmemerekia na wenda gũthiĩ gwĩka kothi ĩrĩa ũrenda no nginya ũthiĩ private university so that ũthiĩ cagũrĩra kothi we kũrĩa mocarĩ rĩu nĩ gwetha mbia na haha nĩwona handũ hena mbia na rĩu tondũ nĩ wagĩa mbeca wĩ harĩa mocarĩ mũirĩtu ũrĩa watigire kũrĩa rĩ nĩ mũraranĩria tondũ wamũheire namba ũrĩa watigire gĩcagi atangĩkĩhũra rĩu rĩ rĩu kũrĩa rĩu no wambĩrĩria kuona wondondo ndambia kuona tũbeca rĩu ngĩhĩtana irĩma cia gwitũ Nyandarua ndigacoka menya ku ndigacoka no nginya rĩu ingĩikia moko thĩ
nigetha nyone ki ukiona indo nyone mbeca na hote go save to pesa to ingithi na to university na dauma Naivasha ndoka nginya Mount Kenya University ndoka ndoya nginya marwa ndoka ndarora fee structure maundu macio mothe kana ni qualified depending na grade ira ndekite tondu the previous time ndarike form 4 rita mbere ndagire gwika mass communication tondu ndagwite languages so ndacokera form 3 nigetha nduti edit ndathire ngi focus muno na kindu gitagwo languages nigetha perfect ndaga hota wika ki ona gutika languages ru nigethuku na githweri ndo communication ona ndacoka ri maratathi ri ndakihitukire no ru na gukunja gukiaria no akona kawira maratathi ni aroneka ne hitukite kana wao thomaga tabu nwasi Gishara giki riu ri ngai akihe break through ingi riria andu makua maigwo fridge ri ni mashrinkagi gushrink ni atia gucokanirira tugiuga atia gucokanirira nyama ikanyitana uguo so njuire ni citendaga kumira andu mogaga ni njuire ikuraga no ti njuire ikuraga ni mwiri waku shrinkagi so njuire to ni gukirite igakiumira andu ni magibataraga kwenjwo andu ni mabataraga kuhakwo makeup andu ni mabataraga guthondekwo muthenya wa guthikwo nigetha andu au magikwa kumuona makore ni mundu wina ni mundu ya moi ni mundu smart riu mujamaa arutaga wira ucio na aumaga kundu gwitagwo Nairobi au kana Naivasha ukakwenja andu riu muthenya umwe ri hakigia mundu womete maburi ma nanja agoka kaigwo kuu na ni abatara guthikwo na mena program ndaihu nigetha mathaa makuria na maguku maringane nigetha othe makorwo mundu cia kiaga okaga hwaini fiu kindu 6 so mathiko maya matendire gutirio tondu hihi ni undu wa gukorwo travelete mathaa maingi ni muthukangue na arakiri oheto ni muthukangu no nginya riu kaundu kau gaiki gagituma hinguke maitho na nyone opportunity riu muthuri twari nake akinjira ati riu jamo cia kinya akinjira atiriri tahiga ajita kingori tahinguria maitho kwa no igo totimoe kingori kingori uvire riri ndathi uguo riu ri atiri handu atari riu mundu ici cia hashi mundu ici ciku cia mosari kiki manjurire witagwo atia mera githuki ati kingori utona ni ndana mara tari kuhuhia marahuhia ri magigwita kingori riu ngiuga riu rito kingori rikiana ni nickname so kwi mundu winjita githuki no ni nickname itagwo kingori riu andu ingi matiamenyaga ati kingori kana na githuki kana riakwa ni ririku riu kiara tari ka nickname riu gaitoka kathi kaundu karanjukwo na koi riu kuwetagwo kingori ndetagwo kingori uri attendant ya ikwira hinguria maitho riu ni ndafuatire mundu ucio ikinya akigirira foundation agikate aku makeup kila kindu kinya kwenja gicoka ru ngiuma hau kwenja ni ndakikwenja ndenja na gwitu gicagi no ru kwenja butu na kina kindia kioi ru ngiuma hau after thiku cigana ona ri he murata wakwa ari na handu ga spar kana gakwa kandu ara kiki kiri hau thiku cigana ona kigia to skills gikiona riekaga riu ni ndathire ku apply that knowledge moshari na mundu muku ni mwega tondu ndakunegenagia na ndauga handu rathondeka wega umwenjaga uria kwenda riu rambia kuhaka makeup ndaje kuhaka makeup na riu ndona guku ni kuombete makeup uraika athuri kana atumia most ni atumia no na athuri advice ni marahuta huti ona athu no hindi wa athuri matirake muno na thiku ici mundu agithikwo ri ndarathikwo ria wahana ati uguo yes ni urathondekwo ka kwa makeup ni urakorwo mundu mwega no ugakorwo wi sawa yes riu ni hau ri ngiona ino ni opportunity andu aya ri makeup iyo na kwenja na kina kiri ni haruma ciringi 13 kiriko mundu umwe kama hakaguki nigetha gikare wega tondu menyo utogu rigwa mwiri ni ugicenjagia no ndu tutigikenda mundu wanyu in bad shape yes na mundu atakwite ni arihaga mbeca ta icio
Okay. Atumia aitu tuona magithondekwo maria 13,000 kuringanaga nĩ kũmathiaga wĩ kũndũ ndwara kũrĩhagwo nginya 16,000 18,000 20,000 aya memwe rĩu na gwĩ gwa 70 Ewe waiga wikaraga ku abotige andũ aya memwe maria 10,000 ndwara maria nginya 1,000 Kũringana kũringana nĩ kũ wenyua cai wambia cigana harĩa rĩu twĩ 50 iria riumaga atĩa rita rita nĩ ciringi 70 cai gĩkombe wambia cigana 50 kana 60 iria rita yaranjokerithia atĩ ũyũ Ora tawe muku ndanyire gacai yareherwo gacai ugu ndirathi kurihio ndarihio 250 ciringi 200 kimwe ma 50 nĩguo gũthiaga itumbĩ rĩmwe igana ona ndiraki wĩra makirei wĩra arĩ kwa raithi kana ũtindaga kũ Niana nĩ njĩra ya gũthondekerwo ndawa kandawa gaka kandimũ na kĩngĩ ngwendetio magana maigana matatũ no horo ũcio nĩũrandurire tondũ nawe kwanja nĩũrandurire kwa ihinda na TV ona rĩu horo ũcio ndũranyuma weka wega mũthuri twarĩ nake niĩ ona nĩwe wahũrĩire thimũ tũkĩaria nawe mũno hau nja ũyũ nake ndamenyete biru nĩ 300 ĩgĩũka biru 600 rĩu niĩ ahũragĩra thimũ akaigua ndĩ thimũ nake nĩoimire na nĩoimire ndawa noima rĩu ahũragĩra kũnjĩra ngiri agĩthira ndawa irĩra ahũragĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hanjikarĩtie biru yaku ndũgĩũkio kĩrehe tondũ rĩrĩ we ndũgũbangĩte kũhũthĩra mbeca icio gakombe kamwe ka ndimũ na kĩrĩa rĩ gwatuĩka atĩ nĩ ndimũ wahihinyĩrwo ũguo rĩ na tũngarĩki anga na gatũũ gekĩrwo hau na wekĩrwo ũkĩ nĩ matatũ mau kũringanaga nĩ kũthiaga nyona ngĩta mũirĩtu ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ he indo ingĩ twetereire itarĩtwa itanarehwo ndigakorwo itarona wega akĩnjĩra ĩhĩ we wakĩhũthĩra ndawa ndarĩ 300 akĩnjĩra nĩ 300 ũhoro ũcio ũkinya ũmũthĩ niĩ ndũranjithĩrana tondũ nĩ itherũ rĩũru ndamũkorire hau akĩnunuha ĩrigwo ithe wa mũciare kũringana nĩkũ ĩgĩũkio kĩrehe no it is not fault of us niĩ na ningĩrehe yakwa na no gwethekire titarĩrĩ tita maita maingĩ mũno rĩngĩ tũmĩkaga tũtũ rĩngĩ ũgũthi na gũkũ ũguo andũ aingĩ mũno mũtitũraga menu tondũ ingĩ we ũthiaga wĩ specific ndĩrenda ndawa nĩ we ũcokaga kũreherwo biru rita no amenya ndawa rĩ ona thiĩte mũno nĩ igana na nĩ ũnyuire na nĩ ũratonga gwĩka thimũ kawa wage kũrora menu ũrĩhagĩrwo biru menyage bei ũrĩhĩte we ũkamenya ũrĩte we ũkamenya nĩ ũratonga tondũ arĩa matarĩ metagia biru kĩrĩa mũndũ ambaga kũria no kũria nĩ mũkimo idathi mũrendia atĩa wendia atĩa rĩigana atĩa to marengagwo atĩa rĩu back to the story rĩu kĩmenya rĩu kwa kandwa rĩu ngĩmenya rĩu kwa kando na nĩ ũndũ wa innovation na thĩna ũrĩa wandutĩte kũrĩa gwitũ Nyandarũa rĩ rĩu ngĩmenya haha nĩ ũrabatara gũkorwo na akiri ingĩ rĩu ngĩkĩmenya ũkĩrĩ mũndũ ũgĩkuaga akĩnunĩte handa ũgĩthiĩ arakarĩte mũno ũkũmwĩka atĩa smile ũcio ndũkĩmũsmairithia atĩa we ũngĩthecwo haha na stepura rĩ na haha na stepura rĩ nĩkĩ weka nĩ gũtheka ndũgĩsmairire ini ũgacoka rĩu ũkaigĩrĩra gapodi ũguo no menya nyama ici nĩ cirĩikara ũrĩa ũraciga ĩni kana nĩkĩo thiaga mocarĩ ngĩkwa andũ makiuga atĩrĩ maina witũ athekete ona ndũngiuga nĩ mũkuo arakure na thayũ arahurũkire na thayũ ũkanĩkũ wangũi witũ rĩ no gĩkeno nĩ gũturwo meno ũrĩa wamũnyĩrire ũrĩa wamũnyĩrire rĩ mathiĩte nake makenete mũno andũ acio nĩ gũturwo maturagwo cio nĩ wĩra ũrutagwo tondũ hakĩrĩ na mbica ĩrĩa mũrenda kũmũyona rĩ makĩgĩe nayo niĩ ũguo ndiũĩ niĩ rĩu rĩ niĩ njugaga makuaga mathekete ndũroĩ rĩu nĩwamenya ndakĩmenya rĩu rĩ ũkĩmenya rĩu gwĩka foundation rĩu ngĩmenya foundation ngĩmenya gũthondeka ũguo na ngĩmenya gũtirĩ kĩndũ kĩega
ta mundu wina skills tondu kaundu kau ni gatumire hote ku accumulate tubeca though ndari na challenge nene ya the circle aratakwa especially ginya andu amucimba ithe andu amwe no guka witu Njoroge wa Githukia njiraga atiriri mbeca citianagirira gutire mbeca cikauga ati ithuĩ turathukumirwo mocari ona ukiruma thambu thoguo nie ndiri hanyumite ni mwanyuagira cai ku mocari thiini okay nie ndianyuagira toni okay nie ndakiri tikaniro wathi handu konaga haha ndiho ni undu wa gitumi 1 2 3 no hatio hanjagirire tumenya ati andu acio kuni mekunyuira cai ku acio mesa wacio ona okay matigukire irio to niwe ndukiri kuria miriri ukiri na haria reception nduri undu tegwika ni ukuhu tono wabici ota ici riu mwathi na ku fridge ni ri riu na ku utangigethi gukiria iniwe no riu haha ri haha ni gwika ati riu kindu kini kiahengicaga ri to ndaicokire riu ngihana ta ndirathie tondu ucio turathie unyingirite na tondu sama wa wira ni mbeca tondu nirona mbeca no wathukuma mbeca ta cigana kare Tuesday ni ukuinuka nginya na ngiri gibao muthenya umwe na Saturday o guthaka na andu acio hau miri ino tia guga guthaka na miri cio ni wira itona ni njikirie itheru Nuraire mutumia karatire ndagari bitu akiuta news ri achi nyamaza chief tunaongea nyamaza ndio hile itheru so kaundu kau ri gagituma riu njigwe riu undu ni ndirawenda fiu tondu kiri na mbeca ndrona mbeca na ndina end goal ni ndirabatara gucokaniria mbeca cia gukaingira university nake guka witu ndamuhurira kanjira mbeca citiaragia na mbeca citiuga nyumite hana na ndamocari me mbeca nikana taru hindi no turathikaga wa muhuri ni ukiro na ukena kanyamu ni nigetha ukirore ni uguo niguo guthiaga mwiri wona woka ri especially andu tiga mundu wa kuma ward mundu wa kuma ward icio mukora fridge ekitwo embalming mundu macio mothe na no mundu wa guka na andu omoka ni muka kumuiga kana andu transfer acio riu ni mukurora na fridge ni njihuru guku mutingiona andu uri tutingiona ndiure mugumwika tareke gutire guku mimirika umoke riu no ikarire hathi tugwika ati nebe na etoro murune wanyu ri tugwika atia cokanirira murate ni direct aramba kumuthera ati cokai nake mucie mugoka nake mugoka nake Tuesday mukore ikire bugwetha inde gukioneka na tikuga ati andu mocari ni wa mbere kila ona borithi muthia mukimania ambia bara haha na makugeithia ukira kado ona we gatendo ukienda kuhewa akuhe live streaming wiraga chairman uri ndekira ngiri 60 no wira wakioneka ndikariga uria ngeka akuria ugeka atia na ni umwe mukuire no mwihokete chairman wa gubanga maundu akwira ningetha 10 sawa riu ucio eguthinyiriria munyatigire ni wona atigire segeje mune hewa live streaming nake kineo guo gakumi karia aneane na nigitagwo kuhana kundu guothe niguo kuhana nginya thukuru kenda kuero mwana kuna acha ona mamu anyu gwikira irio haria ri ngidoko urute kawira irio agicabu irio rĩaroaga bakũri yaku nĩ ĩrĩkũ ũkona ũrĩa ekĩrwo ũkona nyama ciekĩrwo na thĩ nĩ yekĩrwo igũrũ na ngima rĩu kũratuĩka ona nyama gũtiuma na wewe niwe warorwo gutire kundu na ukire na style ona tumenya atiriri process ya mwiri waingira mochari guthiaga ata because most of us we might not guthiaga atia process ya bereri mundu akinya ni kwamba kurutwo guo ciothe waikara karugurugu ngegethie fridge na ni noi riu ni akinya guo ciothe ikarutwo ndugikira kire ta witari gwaku fridge tari gwaku wagiuka ukaigwa hare kimetha fridge gutigagwo guo ugathambio angikorwo ni andu akiria aikorwo kuri andu mendaga mundu athambio mwiri wothe uguo takuga agekirwo baibo kanu agiko kiria giothe kinda gikomira thutha akorwo kuri andu mendaga uguo uhuhiririo gwikirwo baibo kiothe kianda kiume
na itheramu niguo mekaga matirutaga mundu na giko kianda ni uyu guo ndiwe ni ndiramenya niguo itherabu ndungithikwo wina giko tatu yoro wa mochari we no rasimenya Wira kuri andu mendaga uguo kuri andu angi makiendaga mundu wao athambio na matina issue na kou henya process itagwo embalming embalming ni riri ni gwikirwo ndawa ira iguthi iniarie thakame tondu mundu abuthaga ni gukorwo ena moisture ena thakame ena mai mwiri riu nigetha mai maya mathire ri henda mundu ekagirwo eta mundu atemagwo kiero haha agekirwo ndawa iyo igasacurate mwiri wothe itagwo embalming nigetha mundu akomagara na ugunyu ucio wa mwiri ukanyiha kana ugathira mai me mwiri makathia makandira itagwo embalming riu wira ucio wothe urarutwo hare kimetha-ini riu kuma hau ri ni mugukimwiga fridge riu mugakimurani resi mugikao ni murakimuruta andu ao makiuka kumuona riu hau akirutwo a day before mathiko riu akirora ria hana akoni meukenda gukienjwo akienjwo koni marakenda foundation maundu macio mothe kuri andu menda andu ao menjwo nginya ngeu makienjwo ni ndo musitaga te kwanyu njuiri cia kiria cia kiga ini citagwo ngeu na gikuyu gitare gia thoni te ngeu ngai niwe okwenja ithi ndirarihwo ni ungeithagia machini no yana theno kande magathi arakenjwo ni kina ndarakionwo ku mwiri kana ura family kwenda ni family renda eko ne kwenjwo mwiri mugima niguo njuiri yothe handu hothe kinya ici ini na ici cia mundu akahana wega kuri andu mendaga uguo riu kuma haru haria akarutwo agithie guthiko ndigwicia hati hari andu ati munene wikagwo tigo uguo wi kuku mochari kwina iritu mwendu kou karanja jari aya watigaga wahe namba ndiakimahenagia ndi ndagitari ndagitari ndakiruta akura thibitari nene Nikiri thibitari nini ndagitari na mbia riu Julia tiriri riu we wira waku riu mundu agacoka oka muthenyo ni uguthambio ukiroka guthikwo ukiroka guthikwo ni uguthambio riu fridge ri mai macio matiko makiuma mwiri-ini asa riu ahanaga riu wekirwo ndawa iyo ri embalming ri riu mai maumaga na njira ciothe ni uguthigina kuri mekuma na guthuguma kiki na riu hau niho iguaga andu makiuga atiriri ati mundu akua ri ni ndakugeithia muroreri wakwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo nyini ni brand ambassador wa kambuni itagwo Phoneplace Properties Limited ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia buroti cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County guku ni kiharo kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro tutirakwira kundu gugukura turakwira kundu gukurite kundu gwikiritwo mai gugekirwo barabara gugekirwo thitima mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe we hau no wendaga kundu ungi invest we hau no wendaga kundu ungiaka we hau no wenda gukorwo uki-invest na andu a mwanya muno andu a gora muno andu metagwo Phoneplace Properties Limited hura thimu ino 0768889923 once again hura thimu ino 0768889923 waranire na CEO wa Phoneplace Properties Limited wigire ngundu onawe ukorwo we aria megutarwo mena mugunda twaria mundu akaima mai na njira ciothe na njira ciothe na ho igua andu makiuga atiriri ati mundu rume akua ri ati anga kiga ni kirugamaga kiga gitirugamaga ati to ni kia gia thakame kirugamaga tondu ni kia gia ndawa ino tondu penis niguo kio kiga kire kia mundu rume kana kia mundu kia mwiri ko na masosi nyingi muno ni uguo ndioi kiga mekira Yo aje ro achokire ya
Kiga kia mundu meri. Tari ndurakumagia. Nikyo ikoragwo na muscles nyingi muno. Na hindi ria ndawa ino yoka hau ri ni gitendaga kurugama. Tondu nota uria thakame giuka tondu gikirugamagia ni thakame. Ndugathake na kiga kirarugama na gitiri hindi na gikehanda uguo ndeka 30 ndeka 40. Kandi kio ndo amakuaga. Akuagira rubu. Uigua hapa kiurate ati arakuire ni another soldier. Tata kio tondu riu ri. Nyamu icio citagwo blue pill ri citengeragia thakame. Na thakame yatengera ri kiga kire muno kirabatara thakame ri ni giki. So riu thakame riu pressure yongerereka ki hali riu hakoragwo he cuma. Riu gikua akua ki no ri ona embalming ndawa ni etenda gukuthia hau muno tondu hena maso nyingi ni kirugamaga na ginya sperm ni cikuma hindi no mwaka embalming mugucoka mukihoreria atia kakirahorerio Kai ba ikara gukinya mathiko ikara gukinya mathiko Tizio the mundu akomete ithandu Tizio the no kiri maika makihoraga mahana uguo aingi matura kanu kuri cihoreraga no gukiri maikaraga uguo kiama ni kimwe ai kitole moja one time tole moja magua me one time digokua weguthikwo mathiko me one time amundu kuwa meri mathikago me one time kuri mathikago me one time now that depending na haria kwira na haria ekiro embalming ri ne duration igana ati iyo ni determinaga kana kiga giekiro ndawa ni kirihora kana gigukua kihana uguo na ko ni mundu meginya sperm ni cigukiuma uguo jigua andu makiuga atiriri ati mundu akuona nginya sperm stiumaga tondu ati ni akua ciumaga tondu neko embalming na ko ni musitaga ndui testis ni cia cokanirira cikihigwo mai maria me mwiri so no nginya maume uyu erie yoka ni itheranetie ukira guku kungi tondu ema ni ndagitari tondu the information iria nayo tutiui araya na maundu kwira gwatia ndika no igwa studio kirwa ati andu amoshari ni mahiukagira muhiki muthaka mangiona oka ate hatahorete wana igwa ndeto icio asa iyo ni mates those are stories acio ni ngara tondu tukaga kuyu ni ici we muici ithe wa muciare riu ndigukio woria na rengo ere kuyo ni mates icio those are mates gutire mundu gikoma igwa hikima kiringi guku mahana mayatheru everywhere wahiki aria wamekira embalming ni mekurugama kana nao meguikara mahana ati asa mutumia esa wangu oyo tigana ke tukenda ndagitari ndagitari nake gitucokerie kano athuri mareka ni watumia riu ucio niguo process yamo iyo ni process riu kuma hau ri riu mona mwagithikana ri ondu matiakiiga we riu mufata mwire woka ni mukimenya mundu uri yoka ni akumenya aya mena indo ikimetie mikungu gwita ndatu ndingia iwe miku depending na ajue kundu guthe ni gubiacara yiru ni kuburuka maranduku ni kuburuka ngari ni kuburuka mahwa so kaundu kaugo no gutigeria mbeca ni guthukuma na ni njokageria ngai ngatho muno na ngacokeria my brothers ya mami na sisters ya mami tondu they were very supportive tondu na hindi ndi mocariri hema yakwa witagwo itho arafu kana maina ni okaga kundura nginya Naivasha tondu kwi kuri andu mona ta nguguruka ni ndika kuri mentality yakoragwo na andu ati andu amocari ni manyuaga fangi ni mekaga riu mama ni mafuataga kuona kana maundu macio ni njika kana ndiraruta wira uyu ndi so mama Mwangi nake ri kithuki uri anduitwo ri nake ni okaga ne huragira thimu akanjariria ringi aigue kana mundu ucio ena meciria marungi ni wanyu wa fangi we ni fangi ndanyuire uri mwe nyonyute fangi we ni muthenya umwe kani kiororago koko nguire hena maundu tabatie gukuo tekite itho wa muciare
angĩkorwo ndũgayanĩtĩkĩre gũthikwo ũthiĩ ũtarĩ wagucia bangi niĩ rĩu nĩ ũkorĩrwo mũno nyue bangi nĩ ũkerira haya tara ũcio ũngĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũnyue bangi he kanyamũ kangĩ getagwo cookies nĩ cookie keho ka green ndũkanetĩkĩre gũkua ũtarĩ wagaikia kanua atũkau nĩ ndiũĩ ndagĩtarĩ okire wa mĩrĩ kakukie kagate amenye gwa ndiũ na eta wĩ mũkuo kĩibandi unagio gaka rĩ ndakũrĩ nĩ gakuki keho gakoragwo gathondeketwo na indo ici na bangi tũndũ tũu na thirikari nĩ ũige thoko-inĩ ĩni ndiĩ kana nĩ moyo no thirikari ndĩngĩrigwo angĩkorwo kinya thigari no na cikiuga atĩ tĩbangire twanyita nĩ ya milioni 2 ũkarigwo no wamaheire price ya ona to magĩcoka gwĩteithia nayo ndũgĩcoka ũkĩrĩkie no makorwo mamenyithĩtio no ũrĩa yumaga makĩũĩ mamenyeire kũ na matikĩnyuaga werĩ andũ mamenyagĩra price ya bangi kũ njohi yumaga atĩa tũthira mbere ga cookies njohi yumaga atĩa yumaga magana chufa ĩmwe rĩ nĩ kuma 400 nyuaga aca niĩ ndinyua njohi wamenyeire kũ nĩ nyonaga ciandĩkĩtwo ona supermarket cikĩrĩ kuo tarĩu ũngĩthiĩ supermarket ũrore ũguo rĩ nĩ ũkuona ĩno nĩ rumu ya njohi njohi ĩno rauma njohi ĩno rauma na ũgagĩra kĩrumu ya njohi ũngĩramũria atĩrĩrĩ tarĩu borithi arĩa makoraga gũkũ barabara no nĩ maheagwo mbeca nĩ maheagwo mbeca nĩ njũĩ nĩ maheagwo ta cigana ciringi 50 nĩ ũrĩ waheana niĩ nĩ heanĩte nĩ ũgũrũkaga niĩ ndihana gĩthukĩ bangicio nyuaga cookies rĩ nĩ gakũrĩa kana nĩ gakũnyua ko nĩ ta indo ici ciendagio ta mĩthugwiti tarĩ o tũu no rĩu koneka ngiri ndũĩka ũkĩrũmarũmaga ona nĩ ngũkaigaga na ũkĩũrũme no reke ngwĩre niĩ ndagucirie bangi kĩona iniũrũ rĩakwa rĩaneneha ũkĩona na mwalimu Jini nide ndonaga ndathiaga ũguo handũ hetagwo mairo 6 na ikuru rĩu thiĩte ũguo ngona ũtongoretie ngona roni ũkĩte ngona nĩ kũgũtha iniũrũ ngeheria ũguo ngona ningĩ waya cia thitima ngona ningĩ nĩ kũgũthwo ngona waya cia thitima ihana rwenda rwa mbũmbũ ũguo ũkĩigua nĩ hakuhĩ kũhutia ngona rĩu ningĩ nĩ kũgũthwo nĩ waya cia thitima bangi kariu ũguo rĩhira kũ nĩ bangi iniũrũ rĩu reke ngwĩre rĩathĩnirie bangi atiganĩire nayo hau rĩu rĩ no nĩ influence ya rĩu rĩ story lesson rat no wĩra wa mocarĩ nĩ ũkĩrĩ mbeca wĩra wa mocarĩ wĩ mbia nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ingĩra andũ marute especially andũ arĩa mendaga gwĩka mocarĩ science ũngĩhota gwĩka actually he mũthuri twaragia nake hĩndĩ twekete show gũkũ sometimes back akĩnjĩra nĩ aretha andũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga rũraya na akĩnjĩra ũguo rĩu niĩ nĩ hinyĩrĩrĩkaga mũno nginya ndithiaga ofu opportunity ciĩkuo just that kwĩna irĩtu mekĩte nyamũ icio of course kwĩnao ona harĩ thondeka mĩĩrĩ yakũria kĩrĩtu ĩndĩ ũtũiga tũrathika wa mũhũndĩ yakũria a very beautiful young girl Akuu mocarĩ kena kĩremba kauga tĩa na kĩremba nĩ kĩrĩtu gathaka ona harĩ angĩ ndĩrahostete haha 3 marutaga wĩra ũcio na ndĩ na wakwa ndĩrathomithia ekũrethĩka mũnene yes true areka mocarĩ science mũcio nĩ mawĩra mararutwo na nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ bata wĩra ũheo gĩtĩo but wekire gĩacũngĩrĩria ũrute wĩra ũcio tondũ niĩ nĩ thĩna niĩ cause na koro yakwa yarĩ journalism niĩ kũu nĩ thĩna wa andũ arĩte na thĩna nĩ mũru tondũ ndaikaria kũndũ kũu na Ngai akĩhotithia ngĩrĩkia university na rĩu ndarĩkire university rĩ mũtumia wakwa tũkĩhoya rĩ ngaigua ena njika mahoya-inĩ rĩu ĩni Ngai ũrathime wĩra witũ wa mbere nĩ hĩndĩ agweta nĩ arĩa hikania rita rĩa mbere karigwa nĩ ndaigua ũguo nĩ mocarĩ ona nĩ aria tarĩ mbere arĩria Rari kana mĩtambo
Ona ndirire last time ndio ne kaundu kare twagwetire haha kariri ka my brother akua ndogire rwagio mutumia aku uria kuria kanitha-ini kwari ukimutigana 500 wathiaga na ngiri following day ndakorire Google update githuki mentioned her wife for the very first time ndere ndiroi riu ni ukoretwo ukirumirwo tondu riri ni urigithitie hau niho ndariguire mutumia akwa ayo mahoya ni mararema arauga wira wagire uriko makue sure no riu nani ri tondu ngai ni anyendete muno ni ndindambia kaundu gagafira riu hindi riu gwayukire gwituika riu andu aya matari athomu riu ajuru ni manje ku embrace kothia mochari science riu atuika riu nigetha wandikwo no nginya present papers riu ithu twahana twanjia katari ku sneak turasinik ugathi muthi kona igiri rucio kona ithatu uguo riu ni mwanje riu tuika riu thi uthome ukiri tukwandike nyonogio ni gusiniki ko riu no anja riu na kona ni graduate riu na degree yaku na ndiwira KBC kuno ndurona tufesa tunini uguo na ndiraconoka kuuga ati ndiwira KBC na ndirataira mosari riu ndira kuherera kaundu kau hindi imwe ngihara riu ri he kimuito giokaga guthikwo hindi ndaruta Naikuru he kimuito giokaga guthikwo kuria kaburi cia Naikuru kigwa moria guku niko tongeruta mutungatiri wake hena mundu twenda kuhurukia na tutirenda igongona riguika na tutirenda mundu ina protocol nyingi ati atugirie turi indo iria ciria turiaga kimera nie ri ndi mutungatiri mutiurite mugarire nende mweje ndio thamakire ajara kala mugarete ri mugarete aragire ndikwenda kumwira ati ni ngumuthikira mundu wanyu itarite na bishop wakwa uguo ni mukwenda ikacigano ndikacigano na Kenya ndugaikare we ni tugubanga wega kigura thimu kiura mutumia murata wakwa ari mutungatiri no mutungatiri mukora to no twakinyuaga nake ndaira riu ri no thome vacina guthiaga ona akindariria ngetha kimurata giakwa gitagwo Tondoro twarutaira wira wa mbica ku mosari ngimwira riu haha ni heumiria kawira ni mararuta 4,000 ukwenda atia kijira ini riu ngihura thimu mucii ngitumanirwo shati to ndari cashew ngitumanirwo shati mufuto na ngigura tai town tutugane kuria service ni ngithesa tai kirikaniro ni thimu ngigugu basi ga screenshot mwire coke muhunga screenshot hau matuku ma mundu makoragwo me matare no ngiota kwiyongerera matuku ga screenshot wathigo thikana Daniel mai wathigo ngona tangi mariu riu tugigethie koina ndigukina ndigukionio ndungionio niye ni ngwenda ngai umenyage ningenaga muno ni urwandikire kanitha wa biri aria tugikina twakinya kuri maitira atiriri akijira tutiuma na MC no hote ku MC kimera ini murongerera ki mathiguthikana rarihitie 12,000 kai MC ndongerwo 3,000 uguo ni 15,000 no uria Tondoro murata wakwa ngumurite cirauma cigana cirauma 4 riu ucio egukage backup mutungati uria no igiri mutungati enda auga kaundu ri wewe hari ukauga amen no kahura ruhi ndabatara kaundu ri wewe Jesus korwo hau mono support we githie na tege MC ni guki MC wega MC wega aria ngikimanengera ihinda ria uria ukiaria magikiaria ikinya riu ni guthoma maandiko makiheherera makijira riu ri ndugakerie ndagika 15 okay na niguo yo ngienda riu ni guthoma
Maandiko digo itumeirwo. Riu ni ndathomaga screenshot. Meciria ngamba tuhingure ibuku ria Jakubu. Ngahingura. O magathie Bible. Ni ndira screenshot haha. Ngathoma ngihunjia. Rituka riu ne guthie hari irima-ini. Riu ngirigwo atiriri. No tongoragia. Na mutungatiri ure nenjirite wona watongoria ngoma cia mundu ucio ni gukuma thutha. Ndugatikire gutongoria. Riu ndirara baranjira atiriri tongoria kamera nui na mutharaba gutire mutharaba nui na mbica nui na mahua ithandũkũ rĩu ngoriai kabe ni fatie ukathi thutha ithandũkũ tuonaga mutungatĩri no tongoragia tongoria na ndigũkĩendeirio guoya no ũrĩa mũnyenderia wa guoya rĩ ekũnyendagĩria nĩgetha oke tũthikane nake nawe ndũnetikĩra nani ndarega tũgĩgĩthiĩ rĩu tũgĩthika mũndũ rĩ tĩri nĩ ũcoke tĩri rũkũngũ rũcoke rũkũngũ ĩwe ngĩkĩriganĩra mũhu ũkĩriganĩra ndaikarire ũguo hang'ĩte ũguo mũndũ ĩyo nĩ njikĩti merĩ kũrĩkia gatĩri ga gatatũ nginya mambagie kũndora rĩu nakĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩnjĩre gĩu gĩgĩũka nĩ mũhu mũhu naguo ũcoke mũhu mwathani arogocwo mũndũ ũcio tũgĩthikana gĩkĩheo andũ acio nĩmacokire kũnyongerera mbia manyongereire 2,000 citu cia ranji na njambe noguo ndaumire hau na 17,000 rĩu ndathi harĩa rĩ tondoro rĩ mũthece cigana inya ndamuthecire 4 tondũ muongerwo harĩa tukithambia ũgĩtigwo na 30 ndatigũra 13,000 rĩu ndacokaga kũmũhũrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko ngĩmwĩra mbeca iria ndĩrarĩhĩtie ngĩmwĩra we ndĩronaga we ũrĩa ndĩrakena we ciraumĩte cigana ona we kũtaronaga we na we nĩ tũrakĩrĩra kĩrĩa we nĩ ũrĩ watuĩka mũtungatĩri ĩni ona andũ acio matigũgĩcoka magakĩhũrĩra thutha ũcio ngathikane ngĩigua ndĩrathiĩ gũthikana gatũndũ kiriko rĩu rĩ ona thĩna ũyũ nĩ wambere gũthikana we nĩ thikanĩte ũyũ nĩ mũkora nĩ Ngai ũteithĩtie bata hatirĩ mũndũ wa gũthana thĩna rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtangĩtũma mũndũ eke ũndũ ũratwara gwati thĩna nĩ kothi Some of okina andu these araruta wĩra ũrĩa atabatie kũruta. Yes, that is true. Nigetha one gĩa kũrĩa oneki. Na tondũ gũtirĩ mũndũ watunyaga rĩ. Ndiĩ mũndũ ndatunya. Onko nĩ wathire na mbere na gũthikana piu. Ndoge. Mbeca ici rĩu ma 17,000. Kaeria kau nĩ karoneka rĩu. Tũmenya atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka content yahe kũhe 17,000. Ndũngĩka. Ndĩgĩkũhe atĩ kana mũthenya ũmwe thũkũme 20 na YouTube. Ndũngĩthũkũma mũthenya ũmwe na YouTube. No menya nĩ kwenda atĩ ayũka gwĩka journalism rĩ aimire wĩra kũndũ kũrĩa kwĩna mbeca. Ũgĩũka kũrĩa gũtarĩ. Njuke njike ũndũ ũrĩa nyendete. Ta mũgũrũ. Ona kondomu ngĩendia itagĩthũkũma mbeca cina kũrĩa irĩ. Nĩguo nendagia kondomu. Nĩ wendeti kondomu? Ĩni. Ũkendia kũ? Ithĩka rwa Mbogo. Kondomu? Rĩu tarĩ kĩrĩa. Tutakiendagia utagĩthũkũma ona 700. Kondomu. Rĩu hau rĩu hĩndĩ ndaugĩte niĩ wĩra wa Mosa ndatigana naguo. Ndigacoka kĩmũndũ kĩngĩ kĩndora kũu thibitarĩ. Rĩu nĩ hĩrĩa cietagwo cua. Mukwa ukeoha ũguo ũgacoka wekĩra jacket ta kĩrĩa gĩakwa kĩega mũnjĩrire ndute ndikoneke ukeohereria ũguo rĩu wathi ũkũrenga icio ithakanengera mũndũ ugathi 50-50 na kwĩ mũndũ rakwĩra kondomu nĩ arengagwo cio ukaciki mukwa we nĩ rwahũthĩra kondomu erega tũmũtarĩrie niĩ ona ngodi reke ngiuge ũrĩa ndĩreciria rĩ kondomu ũngĩrenga atĩa atĩ wĩrengere kondomu kondomu nĩ atikuga atĩrĩrĩ kondomu cia thirikari cia cua na iria cia icuragio kana iko gĩkimũkwa kĩnene iwe ũtinagio ũrĩa ũrenda ĩna nyamũ ĩna kondomu ta 100 karatathi karĩa ti karatathi nĩ mũkwa no na tũsacheti koko kana chocolate nĩ rĩu nĩ kĩnyamũ kĩnene kĩna pisi igana nĩ kondomu yo nyene rĩ ĩthondeketwo ĩkĩmũkwa kĩmwe on the rule that was my argument kwanyu nĩkũ wetia gwamba kũnjũria kũrĩma
Muranga ne horo wa condom mwendie condom botige condom wakinyia ku condom ndarenga gacigana ithatu no hindu ndau garathi thibitari akwa ici hena niko ya akwa iria cia free ukeohereria uguo ukahinga jacket ugathie ucioro cia MKU nakuo ukaweka uria mundu aiyete mutura akeohereria uguo na ukeohereria chocolate nyamu icio condom tubando tatu gatatu nyingi na jacket ugathie ukarenga tutatu riu hari arume ale maroka kugura ri u ni okwa approach umere ni ri ndenda mwenderi nyamu njega hari ari ciao ni mathukagia ni maturaturima ni mathukitie nigukiria ukoya ukande 50 kuri kimukorage ukaije hai ino kiri ya tuhu ni rare gibao wakioya ndio kwira ni mani ndiona cia kuria mani ndeithia hata mundu rume ndiona handu ha mwana wanyu agikueri kamune kamwe ukamunengera na kamera na ukadoraga haha cita ugithuki ukageraga haha ukidoraga riu ngikiona ni uragithukuma mama wira mana rutwo thi na toburu uragithukuma kindu wi no riu ndungigithukuma taigua ma kuria no riu ri ni wathikana no kwendia kondo ni wakite makeup gutiri undu tari ihinda riaguo na undu usavagu ihinda riria riagirire kai mathina thina ndu riu nginya riu twahotire ku establish ukamenya riu this is my line then ngicoka ngimenya consistency niguo ndu uria ungiguteithia aikoni uri kondu muthi uweke rucio utige wanjikangi utige cio ngi ndugateithika kondu muri cia guragwo tare toka hau tondu no aruga muno handu hau kari kiwekirwo ni condom ndakuria tiriri ende no guciendia ri condom ni iragurwo ni urakiendia akio kiratumara ukuraria ki uithukuma nginya 2,000 muthenya umwe ni kwaje weekends ni guthukuma 2,000 na ndukiri stock orato coke we no guthi cioro ukoya ukeohereria ugoka nayo ni cia bure fata ni ugire condom icio ciathire ciriokuo ona no cigagwo no ende kwambia aca ndingikienda gukiambiriria ndirakiuria uguo ni undu wa mundu ringi mwiroreri ungienda wira ucio tondu no kwari turario no andu turakiria no riu thina ri sex workers makihitwo ni borithi ri wahitanagirio nao ni makwende makinya magikinye kutengerio ngaki kunyitwo wanyitanagirio nao na una ure sex worker turagitaranĩrio nao ukiri nao mwendie na muguri kaugithi mudasi ya nugu muting'oe ukiwitigira ki ukigwikaga ino sometimes uguturigane atirira ndingi muno ri wona ndu na guku barabara ri makoma mageire maundu maige muno it's a journey can we call it a day? Thank you. You know. Ni mafati ugo subscribe. Leu ri. Andu mafati ugo subscribe. Channel ya mundu ready akondo muri. Subscribe muri. No wana thikara tibo tuga. Andu makeup ri. Why kai mo subscribe? Your story ni atiriri. Ati ugienda undu. Yes. No kaona na maitho maku na waiga consistency kaundu kau ureka gekeko gekeka muturi muno ndagaga muturi muno ndagaga ndenyo muno akaumireria handu ugokoro tugihoro mathani mathire. Thank you very much. Thank you muno mwitikire guthigwa githuki wa Nyokabi mu subscribe mu share mu comment na nigukena muno ndona comment ile ugakunyimite kwa Gugo wa Karanja nda subscribe new subscribe kuma kwa Gugo wa Karanja ni njokagia ngatho na ngahotwo ni wendo wanyu. Bye bye. Sege. Thank you very much nda gucokeria ngatho we mwiroreri witu na ngakwira ni ngatho nyingi muno ni ndo ukorori hamwe na ithwe ngakwira karibu sana channel ini ya Shege JM Media. Nona ni ngukena come over uka nyandikira uma kwa Gugo wa Karanja tunyitanire ushare kiria njikaga uni like u comment and I'll be very much happy tondu kuona mundu umwe ni tamburi iri erirwo imwe kuma kuri 99 karibuni sana kwa Shege JM Media. Thank you, that was wonderful. Stories yaku ni itwakaga muno guku you know ni tuha story tukaigwa they are good stories and they are good lessons. Na nigena gatondu ndoka haha ri nyona andu marahurira thimu na kaja nda hari kaundu ndathoma to na ni kuria nyumite Nyandarua ni njigua no njoke na ni kethiage gukena na ngathi ndi na kindu no ti njoke ko to Nairobi ni anema
kana tauni-inĩ ya Nema niĩ ona nĩ gwitũ ndingĩenda I gũcoka encourage andũ we wona harĩa ũrateithĩkĩra rĩ ikara urumia biũ na andũ othe mũratũhũrĩra mũgatũhe nginya by the way twari show na JM ndahiro ira live streaming wĩra ũrĩa ndĩrarĩira haha Maragi romete gũkũ cio ndũnamenya no agwĩrĩire ani ndatinda ũguo wĩra ũngĩ ndarĩ last week ndahetwo nĩ mũndũ ũmĩte kũrĩa mwena wa Qatar anyoneire ũguo kwaigua ngiuga nĩ njĩka wĩra live streaming akĩhũrĩra na tũgĩbangana okay that is one namba yakwa nĩgetha mũndũ wĩna kawĩra no nĩkĩmahe namba yaku namba yakwa nĩ 0724 691 306 0724 691 306 gĩthike wa nyokabi. Thank you very much. Thank you. Na ithuĩ nĩ tũrakwenderia mĩgũnda kũrĩa gwa Fineland Properties Limited. Fineland Properties Limited nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrakwenderia, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa maranyitani hamwe na ithuĩ. Tũrendagia Genesis Phase 1 ya Fineland Properties Limited. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie na Fineland Genesis Phase 1. Next week tũraingĩra Genesis Phase 2. Tũgũ tũrakũmithia broti mwena wa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima ũngĩkaigua gwagwetwo kĩharu ũmenyo na maĩ ma kũrĩma mekuo so wagũra tarĩu ũngĩgũra broti igĩrĩ no nyithanie nĩ ũrĩrĩmaga tũindo twaku hau ũguo na maũndũ mothe ma kũrĩma rũmbũĩtio na njĩra njega ĩtĩkĩra kũrũkĩria CEO wa Fineland Mr David Thugu kũhetũkĩra 0768889923 nĩgetha ambie gũbanga na njĩra njega project ĩno ĩngĩ nĩ tũkwenda gũkũ-include ũkaũnyitanĩre hamwe na ithuĩ wĩgĩre ng'ũndũ gũkũ gũkũrĩte na ihenya na no wake gũkũ ciana ciaku cituĩkaga cia gũthomera gũkũ fanya chap chap na tukĩrĩkire nĩ wega ngũrikania andũ metagwo Phoneplace Kenya marakwa ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku wacenjia thimũ yaku no ũgũre speaker cia bluetooth no ũgũre tablets season ĩno tũrakwĩra atĩrĩrĩ wagũra thimũ gwa Phoneplace nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩhotana iheo mwaki mũico wa mweri ũyũ ũguo wagũra thimũ nĩ ũraheo ticket waheo ticket ũkaingĩra thĩinĩ wa draw nĩgetha mũico-inĩ ũkawini thimũ twĩna thimũ titatũ ciũkwo cikĩwinwo na accessories ciganona koguo wagũra thimũ wathiĩ harĩa nduka-inĩ ũgũre thimũ nĩ ũraheo ga ticket no ũkaihũria nĩgetha ũgakorwo gĩconsider karĩa mako makĩhotana ona angĩkorwo rĩngĩ wĩnja nĩ ũragũra thimũ wĩnja no kwĩrwo marĩtwa maku details ciaku ciothe cihũrio nĩgetha thimũ no gĩtũmĩrwo ĩkorwo ĩna tigiti ũcio ĩtĩkĩra gũtũcera kũrĩa Bazaar House first floor kana ũtũhũre namba cia thimũ cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkorwo wĩ among andũ arĩa megũkorwo makĩnyitane hamwe na ithuĩ tũcokagie ngatho cia manyamũ tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere na gũsubscribe thiĩ na mbere na gũshare thiĩ na mbere na gũcomment nĩ njĩtagwo Gwakaraja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ nĩ wega Murega njĩtagwo David Thugu na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte rĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tũikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Gwakaraja MC na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100 50 by 100 wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ kũndũ mũndũ angĩaka retirement home mũndũ angĩakĩra aciari ake na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia asante kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima o ti mũndũ wakĩte na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency eni gũkũ nĩ kwanyu nĩ kwa mũka wanyu kwa choguo Kĩharo constituency wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000 hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited 0768889923 ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ na tũmere atĩrĩrĩ ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka asante mwetere no atanagĩũka rĩ ũyũ mũgũnda ũyũ tĩri thank you asante